wengi miega mwiroreri wa Muthingi TV twakorwo tugitungana oro ringi amukira ngethi ciakwa uri o haria urathie na mbere na kumatha ni amu Mugikuyu augire mwendi kagwace gatungu ni kwenjera ati nigetha we ukorwo kihonia nda yaku ukorwo kihonia muhuko waku no nginya wara hoketene ukorwo ukienjera ukorwo ukimatha imerita na iteka ni amutugaga ciakorire wacio mugoda itia mukorire toro gunyite ugeni theine wa tafarira ya Murimi Muramati miaraho ya muthenya wa umuthi ni tafarira twakorirwo tukiambiriria kiumia kihituku na ngikwira turikoragwo tukirunga ciegie urimi ni urimi wa mbembe urimi wa mboco urimi wa macani ngoko ciaku ng'ombe ciaku ona teri waku maundu macio mothe nimo turikoragwo tukirunga theine wa tafarira itu na ngikwira ni turikoragwo tugucerera oro haria uri kuria kaunti ya Nyeri uri kuria mwena wa Murang'a Kirinyaga Embu na bururi witu wothe haria waruma tugakorwo tukiohigania nie nawe tukohigia murimi ucio ngi nigetha tukahota gukorwo tugithie na mbere na ngikwira ati muthingi wa kurima ni teri otoria kindu giothe kiri kiambiriria ona kurima ni kuri kiambiriria gia kurima ni teri na tukiuga teri witu ni murwaru teri witu tungirora magetha ma miaka iyo ngihetukite na ihinda-ini riri turi hena gathina na nikio muthenya wa umuthi tugukorwo tugithi na mbere na guthoma ciegie teri goko ni kwa Muthingi TV arikio githima gia gutherema nie njitagwo Waitherero wa Njoroge karibu sana na muthenya wa umuthi ndiukite ndiri wike twina madam haha uguo na nie tugukorwo tukinyitanira nake muthenya wa umuthi ni agukorwo agithi na mbere na gututhomithia maundu mege maine na teri karibu sana. Asante sana. Na gwenda madam ukorwo ukiyuga maritwa maku kuria umite na nikiwikaga. Ni thengio muno Waitherero. Okay. Hamaritwa njitagwo Sofia Waithera Mwaniki na ndutaga wira na kambuni itagwo Crop Nutrition Laboratory Services kana Cropnut kana ndagitari wa tiri. Hau muno tukurire hau ndagitari wa tiri na muthenya wa umuthi tukorwo tukiambiriria kindu gitagwo na mehaririria ma urimi otoria mutumia agethi kugia mwana aharagiriria tukuo twake akahaririria karai gake otoria o mundu eharagiriria ona urimi ni uri kindu gwitagwo kwihaririria na tukiambiriria muthenya wa umuthi madam Sophie gwenda wambiririe na gutwira tiri niki murimi niki afati gukorwo akimenya he mundu ugaga tiri au thagira muthenya au hutagia muthenya no ndangihota kuga teri niki. Okay, uri ngiuga atiriri teri ni ta muringiti uria Ngai aheire atuheire uri uhumbirite thi ni tondu thiini wa teri niho kiria giothe turiaga nyamu ona tindo tutonaga kionaga gia kuria kugo teri ni ta muringiti uria Ngai atuhete thiini wa thino uri okuragirio citu na hihi fata wa muringiti uyu fata wa teri uyu ni uriko hari murimi kana hari mundu wothe uri thiini wa muhuro uyu wa riu wa makeria uri urarima hindiria Ngai ambire na akiumba Adamu na Hawa amaigire mugunda thiini wa mugunda uyu wari na irio na merirwo mautungate koguo na teri uyu uri twagirwo ko tukigutungata nigetha utuhe irio iria twagirire kuria kugo tungiega kutungata he uria guthiaga ni tondu ni tumaga njira-ini no tugathi tu utindikite na riu haria tukinyete ni atiriri ni turaruta muno gukira uria turacoki nikirona magetha maitu mathite maikurukite tondu turagetha no tutiramenya kia twagirwo wikatia tugika kugo teri witu ugathi ukunderete ukundurite irio ciriagwo ni mumera igakorwo ingihatire ona twatwo gucokia tuticicokagia tukambia gucokia nyingi gukira iria ingi ukambia kugia na mathogothanio thiini wa tiri ugakora mishimera itu niraha gukura kana ona yakura ndiratuhe tondu tugaga atiriri teri utuhea kiri ithuĩ tureririria nikio toko teri witu twagirwo uko tukiutungata na tukaurora. Thank you so much madam Sophie na hau wauga ungirora magetha maitu matene na maihinda-ini riri hena ngurani nene muno makiria na uguo ni kuga teri witu ni murwaru hena gathina hari teri-ini uyu na mbere yo tuhete gathina kau gwenda wambie twire ni kuri mithemba ya teri kuri kundu kukuragio macani kuri kundu kukuragio mbembe kungi kahwa hihi ni kuri teri wa kahwa teri wa macani ni kuri mithemba ya teri
nä kå rä mä themba ya tä ri kä rä a wä kaga nä atä rä rä he tä ri å rä a wagä ragä ra irio imwe na irio ngä ndwagagä rä ra nä tondå nä tå rä tä ri tå wä taga nä ta rä å mba å cio nä tä ri å rä a å nyitaga maä må no å ngä å rora nä å nyitaga maä må no nä kå rä å ngä tuga nä må ta må thanga å cio naguo ndå nyitaga maä koguo rä å cio rä okorwo nä kå rä må rarä marä wagä rwo gå korwo kä kä ra maä maita maingä na å kä å he irio maita maingä nä kå rä å rä a å tukanä te ti rä å mba ti må thanga tå ä taga kä ndå å cio naguo rä nä wagagä rä ra irio nyingä no nä hakorwo na kaå ndå kangä tå roraga tugaga nä characteristics å rä a tä ri å cio wå ikarä te koguo nä kamenya atä rä rä okorwo nä må mera å yå rä må mera å yå wendaga tä ri wä na å rå rå å haigana atä koguo tå kamenya atä rä rä kå rä a tä ri å cio rä no å hote gå kå ria kä na no gå kå ndå ngä hota nä tondå twaå rora ndwagä rä ire gå korwo å gä kå ria kana å rä a å hana ndå ngä hota kå rå gamä rä ra ũkũria wa irio cio na rĩu tĩri ũyũ nĩkĩ gĩgũtũma atĩ ũkorwo tĩri ũyũ mbere nĩ wahandaga mbembe na ikauma mbembe njega no thaa ici ndingĩtua kũhanda mbembe ciakwa imwe nĩ ciũmire okorwo nĩ waru imwe nĩ ithingithire ũgũkora wahanda waru ĩka ng'ima no warĩa kanuthu ici ingĩ ciothe nĩ ithingithire ngwenda twambĩrĩrie haha ũguo twĩre tĩri witũ nĩkĩ wĩkĩte kana nĩ hawatereire ikinya nginya tũgĩkinya atĩ nginya bũrũri witũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu andũ nĩ mahũtire ũrĩ ngiuga nĩ kũrĩ maũndũ merĩ nĩ kũrĩ mũrimũ wa tĩri na nĩ kũrĩ tĩri witũ kũnoga tĩri ũgatuĩka nĩ wanogire kana tĩri witũ nĩ wakuire mũrimũ wa tĩri nĩ harĩa tĩri ũyũ wĩna mũrimũ thĩinĩ waguo koguo kũthingithia gwa kĩndũ kana kuona kĩndũ gĩkĩambia gũthingithana nĩ gĩakua ũguo no tũkorwo ũcio nĩ mũrimũ no ngĩkorwo gũtirĩ gũthingitha nĩ kũhanda ũrahanda kĩndũ na gĩrakũra gĩkaga kũhũa magetha marĩa magĩrĩire nĩ kuga tĩri witũ either nĩ mũnogu kana tĩri witũ nĩ ũkuĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa tĩri ũraga gũkorwo wĩna muoyo thĩinĩ waguo tugaga nĩ gũkua ũkuĩte tondũ ndũhotaga gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra muoyo wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ mbegũ ĩyo wĩkagĩra hau ĩkoragwo thĩinĩ wayo ĩna hinya wa gũciarana indo nyingĩ koguo ko handa kabebe kamwe gakũrutĩra mbembe nene ĩna mbembe tũbebe tũingĩ tũngĩtuĩka mbembe nyingĩ koguo ũngĩkorwo karakũhe kabebe kanini rĩ tũkarora kana tĩri witũ nĩ kũnoga wanogire kana tĩri witũ nĩ gũkua ũkuĩte twambĩrĩrie hau nĩkĩ gĩtũmaga tĩri o mũndũ othe nĩ anogaga we nĩ ũnogaga macini nĩ inogaga kĩndũ gĩothe nĩ kĩnogaga hihi nĩkĩ tũbati gwĩka nĩgetha kana we wĩta mũrĩmi wambe ũmenye nĩgetha ũmenye ũbati kũmenya atĩ tĩri wakwa rĩu nĩ ũrwarire tĩri wakwa rĩu nĩ ũnogire ũmenya mũrĩmi ndamenyaga we no kũhanda akĩruta mbembe mboco icokire akĩruta mboco acokirie kĩu kĩngĩ hihi bati kũmenya atĩ rĩu tĩri wakwa nĩ ũnogire tĩri wakwa nĩ ũrwarire kĩũria kĩa mbere njũragia mũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ tĩri waku nĩ waragia ndwaragia aingĩ maugaga ndwaragia no ndĩmwĩraga atĩrĩ nĩ waragia kũringana no kĩrĩa ũhandaga ũngĩkorwo nĩ ũhandaga na magetha maku mathiaga magĩcokaga nathĩ o mwaka kana o kĩmera ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tĩri waku nĩ ũrakwarĩria nĩ ũrakwĩra atĩrĩ haha hena gathĩna koguo njĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo kwĩrora atĩrĩrĩ magetha maikwa rĩ mahana atĩa ona ndekĩra gĩkĩ na ndekĩra kĩrĩa rĩ magetha makwa nĩ maragĩrĩra tondũ arĩmi nao he ũndũ maũnyitire atĩ o ũrĩa mekũingĩhia thogora wa kũrĩma noguo gũkorwo na maciaro maingĩ mũgakora hĩndĩ ciothe rĩ nĩ gũitĩkĩrĩra ciitĩkĩrĩra koguo tĩri twagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ wĩ ta mũrĩmi tĩri wakwa rĩ wĩna hinya kana wĩna ũhoti wa kũhe kĩrĩa ndĩrirĩirie ũngĩkorwo wĩna nganja wagĩrĩirwo kwamba ũrũgame hau na nĩguo tugaga atĩrĩrĩ tĩri wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya gĩkĩ nĩkĩo kĩho na gĩkĩ nĩkĩo gĩtarĩ ho tondũ kĩrĩa gũthiĩte atĩ nĩ Waitherero nĩ atĩrĩrĩ tere kabere hau rĩ mĩgũnda rĩ yarĩ mĩnene rĩu nĩ tũmĩtinangĩtie na twamĩtinangia rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hau nĩho ũrenda gũkũria mbembe ũrenda gũkũria mboco ũkũrie waru ũkũrie kĩrĩa kĩndũ gĩothe kĩ hau koguo tugaga atĩrĩrĩ nĩ back to back ũkĩruta gĩkĩ he gĩkĩ gĩkĩruta gĩkĩ he gĩkĩ koguo ũraruta
no ndohota gwika atia gucokia okorwo ni guthiururukania irio tondu agirwo korwo ukirima irio imwe kwa ihinda iraihu ni wagirwo korwo ugicithiururukia koguo tuga irio cia muthiururuko haria wahanda mbembe rucio ukahanda waru hindi wingi ukahanda mboco hindi wingi ukahanda mbembe ugathio thiururukitie niga tugerie kuiganania irio ici ci thiini wa tiri no ni ndu wa gukorwo mugunda twitu ni tuhahatiririku muno ugakora atiriri uratukania kila kitu handu hau koguo turarutana tutiracokia undu ucio ungi na haha ni njira arimi manjohere to ni njugaga ni undu umwe ni twagutarire muno aingi aitu turetereire mbura no ngimuria ni urathondekete thumu asa etereire thumu ng'ombe mbura yure athia arute kiugo autware mugunda tugaga atiriri ati kindu no muhaka gikue kibuthe nigetha kihote kuruta hinya uria kinaguo koguo thumu uyu no muhaka tuoe tuheithie niguo tuuheithie ri nigetha tuhagwikira mugunda uhote kuruta hinya uria winaguo kahora kahora. Madam Sophie urenda kunjira umuthi ingithie kiugo-ini giakwa kia ng'ombe ndute thumu ucio riu muhehu thie ndwikie marima-ini makwa ma mbembe na ndirari na gathumu kangi gatene ndaigite kahite gagaikara njikira irima-ini riri ni hagukorwo na difference ya mbembe icio cieri hegukorwo na ngurani nene muno tondu uyu wakira utari muhiu muigu no muhaka wambe uthie process ya kuhia nigetha uhote gwika atia na hindi urahira thiini wa tiri ri uhuthagira irio imwe kana madini maria metiri-ini nigetha uhote gwika atia kuhia no uyu uhite wambagia kuruta irio kahora gwika tuga thumu ni slow release koguo kiria wikaga na thumu tuwikagira tiri-ini tuwikagira thito koguo thumu ni wa tiri tondu tuwikagira thito itu koguo hindi ria twakinya handu mumera ni waigua aca haha riu ndiri na irio uthiaga thito kagucia kiria giki gito koguo thumu twawikira tuwikagira thito nigetha hindi ria tiri witu watuika tutiri na irio nyingi kana riria mwekira fertilizer ni yaga turaga niki ni tondu right now ri maciaro maracokire na thiniki tondu fertilizer kana bei ya fertilizer irathire iguru muno aingi aitu mararemwo ni gwikinyiria kumigura koguo marahandire uguo no ukona maciaro ni marathire niki tuma na thiniki tondu kuria thiini wa tiri thito itu ri ndiri kindu rari thito itu ndiri ki ni urahinjire koguo ri onaguo ri wa wikira rigote urenda ngukuririe naki gutire kindu thito yakwa ni empty koguo ri tukirarimi atiriri rekei tugerie guthondeka thumu twinaguo mahuti macio twinamo mucii thumu ucio wa ng'ombe rekei tuthondeke tuthondeka ri wahia wega tutware ki mugunda tutukanie na tiri tureke wiki atia wikare na inywe murita kambuni no ya crop nuts hi no korwo gitwira ni atia mukoretwo mugiteithiriria murimi haria muciini endoi uria fati gukorwo agika endoi kana thumu ni fati gukorwo kihia ni njoe thumu ndikie kuria fertilizer ndikie mbembe ciothe ithie kamenyanire na kou na niguo andu aingi mahandaga wigua riu tari ukuraura ukaigua reke thie thikirire ga fertilizer na nginya thumu uria ekirite wari muhehu ona nduhite niki mwikaga niguo gutigirira ati murimi uria wi haria muciini mbere ya ahandite mbere ya ikitie mbembe yo yake ni ambite kumenya tiri wake ithuĩ ta crop nutrition kana ndagĩtarĩ wa tĩri nĩ gũthomithia tũthomithagia andũ ũkamenya bata wa tĩri waku na njĩraga andũ atĩ gũthima tĩri yagĩrĩirwo gũkorwo turu ĩmwe yaku ya ũrĩmi ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ mũgũnda ũngĩkorwo nĩ ũramenya tĩri waku njugaga atĩrĩrĩ mũrĩmi nowe ndereba gũtwaraga ngari yake ahingĩte maitho aingĩra mũgũnda nayo nĩ ngari yake na nĩ kũmũhe mamirioni no nĩ ahingire ki maitho koguo ahingaga maitho akĩyũria nĩkĩ kĩũru nĩ gĩkĩ akoria we ũrahandire naki nĩ gĩkĩ koguo tũthomithagia arĩmi tũkamera atĩrĩrĩ mbere wĩitĩrĩire mbeca ciaku harĩa tondũ he kĩndũ tugaga ciĩtagwo atĩrĩrĩ thũ ĩhithĩte kana mũtino wĩhithe wĩtagwo hidden risk hidden risk nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi oya
invest agacoka akaga kuona kiria arerireire twira murimi atiriri na ringi ungirathimite tiri ucio na ithwe ni tungira kwirire atiri tiri uyu nduri na giki na nduri na giki na nduri na giki koguo ri ikira ciethe wikire to nicio ciagiriire kana cibatarite nigetha mumera uria urakuria ri uhote gukuhe maciaro maria wagiriire koguo ni tukoragwo na kuunja muno tugithomithia arimi na tukimathimira tiri na tukamahe macokio mao na macokera mafuata macokero maria kamacokio maria tumahete matiri tukoragwo twi assured ati murimi ucio no ekuona ngurani ekore tumwirite no ekuona ngurani riu reke tucoke hau ha guthima tiri wanjira ni muthiaga mugathimira mundu tiri ngwenda wambiririe na gutwira muthimaga tiri wanyu atia ni kindu mukuaga mugathi mugunda mugathima ni tiri muthia kwa mundu mugatahia mugathie naguo mugathima kana tiri wanyu muthimaga atia ithuĩ ta ndagĩtarĩ wa tĩri nĩ tũĩ atĩ sample yaku nĩ njega ta riboti yaku koguo nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ mũrĩmi watũrehera kana sample ĩrĩa watũhe ĩhana atĩa koguo ũndũ wa mbere nĩ twendaga ithuĩ gũkorwo tũkĩoera tĩri ũcio nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ atĩ tĩri ũyũ ũratũreheire kana tĩri ũyũ tũrakũhe macokio nĩ mahaha na mahaha na mahaha tondũ mũrĩmi ũngĩkorwo ndoĩ kuoya tĩri egũthiĩ oe handũ hatagĩrĩirwo gũkorwo kuoya rĩngĩ no anjoere handũ araitĩte thumu mũingĩ acoke ndukanĩrie handũ hangĩ hararĩ na kware tondũ he maũndũ marĩa tũroraga nĩ tũroraga tĩri ũrĩa ũhana mũgũnda tondu matiri matiganite no ukore kwina maramu no ukore kwina muthanga na matiri macio matiagirwo gutukanio no ukore kundu guikurukiriru na kuria kungi kwi flat tiri ucio ndagirwo gutukanio he kundu kwina irio cia muthiururuko na ni kuri irio cituraga hau miaka ta macani kana kahua tiri ucio ndagirwo gwika atia gutukania koguo ithuĩ ta ndagĩtarĩ wa tĩri ni twendaga muno kugia na ngwatanĩro na mũrĩmi tondũ rĩrĩa ndoka gwaku he maũndũ merĩ matatũ nguona na nĩ ngota gũkũ advice ona rĩngĩ report yaku itekĩte atĩa macokio maku matokĩte koguo ithuĩ tuoyaga tĩri kuma kwĩ mũrĩmi tũkaũtwara lab koguo ithuĩ tũtithimaga tĩri hau mũgũnda-inĩ aca tuoyaga tĩri waku tũkaũtwara lab gwitũ na kĩrĩa gĩgũtũma tũtware lab gwitũ rĩ tũtwaraga lab gwitũ nĩ tondũ crop nut kana crop nutrition tukoragwo twi ISO accredited ISO accredited ni kuga atiriri at the process cito ciothe no either validate na verify koguo ingĩkĩra harĩa mũgũnda no nemwo kumenya atiriri kana nĩ thire muno kana ndinathie muno koguo no muhaka ndĩũrehe haha nĩgetha ndaũthima rĩ ngahoca kũrorania noyo na kindu kiria kiramenyeka na ngarorania ngauga na nima uyu ni wagiriire koguo ithuĩ tĩri witũ ũkaga thĩinĩ wa lab ũgaikara thikũ cigana ithatũ mũrĩmi agacokerio macokio make ũguo renda kũnjĩra o ta ũrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ ũgatũmwo lab nĩ ndagĩtarĩ kana ũrĩa wĩragwo ng'ombe ĩno yaku rĩu ĩbatiĩ gũthiĩ lab ũguo nĩ kũrĩ nginya lab ya tĩri kwina lab thitũ tumitaga home of soil home of soil koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ matĩri tũgĩthima matĩri koguo nĩ tũhotaga kuoya nĩ tũhotete kuoya tondũ kambuni ĩno itũ ti ũmũthĩ twĩna mĩaka 22 Kenya tugi support arĩmi a mahũa tugi support arĩmi a irio cia mũthiũrũrũko kahũa and macani koguo nĩ tũhotaga gũkorwo twĩna database nene mũno koguo nĩ ndĩramenya atĩ ingĩrehera mũrĩmi ũyũ result ciake nĩ ndĩcigeretie na ngaciĩkĩra tiki atĩ macokio maya nĩ makũmũrutĩra wĩra tondũ ndĩna database nene mũno ya kũmenya tĩri ona kũrora tĩri ũguo result no ndore result ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ tĩri ũyũ nĩ wa Nyandarua tĩri ũyũ nĩ wa Naivasha nĩ tondũ he tũndũ unique tũrĩa tũkoragwo ho koguo no ngũhota kũmenya atĩrĩrĩ ona mũrĩmi angĩnjĩra gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda kũhanda kũna nĩngũmwĩra aca na tĩri kau nĩ gĩgũkũgia nĩ tondũ mũmera ũrĩa naguo ũrenda kũhanda rĩ ndwendaga tĩri either wĩna maĩ maingĩ kana ũtarĩ na irio nyingĩ tĩri nĩguo ũcio nĩ tuoya ũguo nĩgetha niĩ angĩkorwo nĩ mũgũnda wakwa ndĩrabatara kũmenya kana nĩ ngũhanda mbembe no nginya we wambe ũke mũgũnda-inĩ wakwa
ukue tĩri ũcio ũthiĩ ũthime kana hihi ingĩgwĩta thĩinĩ wa mũgũnda wa nĩ ũkũhota kũrora tĩri wakwa na ũnjĩre nĩ mwega kana undu itangĩka nĩ atĩ ndingĩũrora ũguo na maitho ngwĩre nĩ mwega koguo njĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ nĩ ngũka tuiguithanirie nĩ ũrenda thime tĩri nĩ ngũthima tĩri no naka ningĩthima tĩri rĩ nĩgetha maũndũ maya mothe magĩrĩre rĩ thumu waku rĩ wĩha mbegũ rĩ nĩ ũharĩrĩirie nĩ kũrĩa ũkũruta mbegũ kana nĩ ĩrĩa ya gũthandũra kana nĩ ũrĩa ũrahoya neighbor he maũndũ tũkũrania nĩgetha rĩrĩ tondũ ndikwenda gũkũrehera karatathi gaka gatuĩke bure kana ũkoe ũgekĩra bairo-inĩ gwetwo arĩa mathimĩte tĩri ũkauga ndĩho no gatia kũrutĩire wĩra kwĩna karatathi gaka nĩ ũkagwetire mũno no ndũratwĩra nĩ gakĩ karatathi gaka rĩ nĩ macokio nĩ twathima tĩri macokio marĩa tũcokagia nĩmo tũkamĩtaga report nĩ soil analysis report tũgakũrehera tũgakwĩra atĩrĩrĩ kũringana na mũmera ũrĩa ũrakũria gĩkĩ nĩkĩo kĩho gĩkĩ nĩkĩo kĩingĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩnini tugacoka tugakwandĩkĩra haha atĩrĩrĩ nĩgetha we ũkorwo na maciaro marĩa wĩrirĩirie rĩ okorwo nĩ mbembe rĩ ĩka ĩmwe ndĩrenda tani cigana ndĩrenda tani 8 koguo ithu tũgũthondeka tĩri witũ tũroretie tani cigana 8 thank you so much madam na tũgĩthiaga na mbere we angĩkorwo nĩ hingo ũrahingũrĩra TV yaku kana nĩ hingo ũraingĩra thĩinĩ wa mũtambo ririkana gũkũ nĩ kwa Muthingi TV tabarĩra tiĩngĩ nĩ ya mũrĩmi mũramati na tũrathiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na twĩna madam Sophia Mwaniki na nĩwe arathiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ maine na tĩri na ngwĩrire mũthingi wa kũrĩma nĩ tĩri na tuona atĩ ti itherũ tĩri witũ nĩ mũrwaru na madam ndĩrenda ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ bata wa we wĩta mũrĩmi kũmenya tĩri waku nĩ ũrĩkũ niĩ no hande na njuge gũgũkiura nĩ ikũmere ngĩgwĩkĩra thumu nĩ ikũmera nĩkĩ mũrĩmi abati gũkorwo akĩmenya tĩri wake rĩu nĩgetha ũtwĩre wega rĩu after gũthima tĩri nĩ atĩa gũthiaga na mbere nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe atĩ indo iria nyingĩ cia gũkũria mũmera ciumanaga na tĩri no kĩndũ kĩmwe gĩtaumaga tĩri-inĩ na nĩrĩo twĩtaga light kana ũtheri ũtheri nĩguo tũheagwo kuma na igũrũ bure na igũrũ no kĩndũ gĩothe gĩa gũkũria kana nĩ yani mũmera ũcio ũdipendaga na kĩ na tĩri kuma na irio kumana na rĩera kumana na temperature ona ũnoru waguo wothe wĩ tĩri-inĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa tĩri ũyũ rĩ no mũhaka tũkorwo tũkĩũrora wega mũno koguo mũrĩmi tũmwĩraga atĩrĩrĩ nĩgetha ndũgakorwo ũkĩruta wĩra ũtagĩrĩire wagĩrĩirwo gũkorwo wa mbere ukimenya tĩri waku ũhana atĩa hĩndĩ wagĩa na rĩciria rĩa kwambia kũrĩma ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ mbura nĩ kura nĩ ma mbura nĩ njega tondũ ona nĩ kũrĩ andũ matareterera mbura marahũthĩra maĩ magũitĩrĩria andũ acio nĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ niĩ ndigweterera ngũthiĩ no mbere na ũrĩmi koguo mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ tĩri wakwa no mũhaka ũkorwo wĩna hinya wa kũũhe kĩrĩa ndĩrerirĩria kana kĩrĩa njĩrĩgĩrĩire koguo nguga atĩrĩrĩ ũkothime tĩri wakwa nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa ngũgũra na kĩu nĩkĩo kĩa bata mũno tondũ arĩmi nĩ marakaya mũno nĩ tondũ arekora aragũra kĩrĩa rĩngĩ atagĩrĩire kana tikio tĩri wakio batarĩte tondũ thaa ici rĩ tikuga atĩ thĩinĩ wa tĩri rĩ tũkorwo na indo karibu 16 iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩteithĩrĩria mũmera waku gũkũra icio nĩ iria andũ tũciĩtaga nitrogen icio nyingĩ hakuhĩ 16 no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ he ingĩ ciendekanaga no nini mũno no ciĩ bata na ingĩ itũ rĩ nĩ tũciĩkaga atĩa nĩ tũcieheragia o ta ũrĩa ũnjĩrire mũtumia nĩ athiaga akerwo nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũkuĩte nĩ ũkũbatara calcium nyingĩ nĩ ũkũbatara iron nyingĩ nĩ ũkũbatara thakame na akaheo prescription kana tũnyamũ tũrĩa gwĩka atĩa akũhũthĩra koguo naguo mũmera ũyũ ũrahanda rĩ ũbataraga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa tĩri waku aca koguo rĩ tũtirenda ũthakĩre nduma-inĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtirĩ tĩri-inĩ koguo gĩkĩ nĩkĩo kũgũra
geke nä kä ingä koguo gä kä ndå gå tinda gwä katia koguo nä kä wekera må rä mi wa må save kana wa mweheranä ria na å gå rania wa indo nyingä itagä rä koguo ko nä fertilizer ä rä iraheana indo athiaga straight kå ria atä rä rä mwena fertilizer ä no nä yo nä bataraitha koguo agatiga kuga atä rä rä nengera kä rä a wä nakä tondå nengera kä u wä nakä nä kä o gä thå kä tie matä ri maitå tondå må ndå aigua nengera ona ndenda kå menya kana nä ya må mera å cio å gakora må ndå nä ndå wa kuga å guo å gakora må ndå ararä ma mboco oire fertilizer ya macani nä ararä ma kä ararä ma nayo no ndareyå ria atä rä rä tondå aingä arä mi tå meciragia fertilizer no tå mahiga nä tå mahiga twä kä rä two koguo wekä ra no batara no ndaramenya atä rä rä må ndå å cio wathondekire fertilizer ya macani rä we ndarä na bata wa matunda we bata na mathangå niguo tondå macani nä mathangå tå tuaga no mboco rä nä tå renda mboco icio nä tå renda mä ciri ä thondeke koguo twekera ningĩ fertilizer ya macani ũgakora mboco itũ rutire mahuti ĩthakarire no ndĩ na macio koguo nĩguo twenda kwĩra atĩmi atĩrĩrĩ atĩ gũgũthimĩra tĩri gũkũheaga ũhoti wa kũmenya kĩrĩa kĩagĩrĩire kana kĩrĩa wagĩrĩirwo kũgũra ũndũ ũcio ũngĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire mũmera yaku ndĩrwaraga na nĩ tuga opportunist diseases atĩ he mũndũ ũratekire advantage tondũ rarĩ kä mũrwaru ũgakora mũmera waku nĩ tondũ ndũrĩ na afya koguo ona kamũndundu kauma na kũu karerete kagoka kenyitĩrĩra tondũ ndũrahota mũmera ũcio ndũrahota kũhũrana na mĩrimũ na ndũrahota kũhũrana nginya na tũtambi koguo rĩ ũgekora atĩrĩ hĩndĩ ya mũmera waku wĩna ũtarĩ na afya njega nĩguo ũnyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa wekĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire mũmera waku wakũra na hinya nĩ ũrahota gwĩtiria mĩrimũ ĩngĩ ona nĩ ũrahota gwĩtiria tũtambi tũngĩ okorwo nĩ ndawa rĩ ndũkũhũra ndawa nyingĩ tondũ mũmera waku ũkĩrĩ mwega we nĩ ũrĩthiaga thibitarĩ kũria mwari ndagĩtarĩ njĩra nĩkĩ itarĩ mũrwaru aca koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũmera waku we healthy ndũrahũthĩra cost ya production ya thithi tondũ ndũrahũthĩra indo nyingĩ na weka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ĩndũ na magetha maingĩ wa mbere food security nĩ yagĩa ũndũ ũcio ũngĩ okorwo nĩ biacara rĩ ĩndũ na mbeca mũhuko living standard rĩ mĩtũrĩre itũ rĩ ĩndĩagĩrĩra mũno rĩu ithuĩ nĩ twathima tĩri Madam Sophie na tĩri witũ nĩ twamenya ũrabatara gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na mũrĩmi nĩ ũkuona yes niĩ nĩ ndĩramenya tĩri wakwa harĩa ũrĩ no hamwe nĩ maignoaga kana ũgakora nĩ ndathimire tĩri ta last year mĩaka ĩngĩ gũka rĩ ndigũtindanĩra na gũthima tĩri kana ngauga ndagĩthimire ndigũtinda ngĩcoka hau ningĩ ndĩrakĩhandĩte mbembe reke thiĩ cicokie tondũ nĩ ĩraumire wega rĩ reke njokie ũcio ĩ tondũ nĩ ndĩronire tĩri wakwa nĩ mwega hihi nĩ mũbuatagĩrĩra mũrĩmi kũ make sure atĩ mũrĩmi ũyũ nĩ arathiĩ wega tĩri wake nĩ ũrathiĩ wega nĩ arabatara kĩna nĩ hangĩkĩona nĩ mũmwĩragĩra maũndũ ta macio thĩinĩ wa riboti citũ tũgĩcokia nĩ tũkorwo tũmwandĩkĩre harĩa angĩhota kũgũra indo ici kana kũrĩa angĩona indo ici nacio indo ici rĩ ikoragwo ikambuni nyingĩ tũciĩkĩrĩte cia kambuni nyingĩ iria ciendagia tondũ fertilizer ndĩendagio nĩ mũndũ ũmwe koguo nĩ ũkora fertilizer ya DAP rĩ ĩrendio DAP no ĩrendio nĩ kambuni nyingĩ koguo tũkorwo twĩkĩrĩte list ya kambuni icio nĩgetha mũrĩmi angĩenda rĩu no gwĩthurĩra ya kambuni ĩrĩa gwĩka atĩa ekwenda koguo nĩ tũmwĩraga mũno tũkĩmũcokeria tondũ ũrekire ũndũ ũyũ nĩgetha ũteithĩke nĩ wega mũno ũkĩũbuatĩrĩra nĩgetha wone maciaro tondũ hatibata wa gũgĩka soil analysis kana ũgĩthimithie tĩri ũcoke wage ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ nĩgetha program ĩno ĩgũteithie rĩ kana ũndũ ũyũ ũgũteithie rĩ wathima mwaka ũyũ wĩke maũndũ marĩa mothe tũkwĩrĩte kahora tondũ tikwenda ningĩ ũgĩteng'ere tondũ maũndũ mamwe tugaga atĩrĩrĩ magĩrĩirwo gwĩkwo mbere ya mbura mangĩ mendaga gwĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kũraura koguo nĩ pole koguo twĩra ũngĩthima rĩu wagĩrĩirwo gũikara mĩaka ĩngĩ igana 3 ũngĩgacoka gũthima gĩthima rĩngĩ koguo twĩra ũkorwo wĩna grace period ya mĩaka 3 ya gũcokia tĩri waku
na nĩ ũgũkorwo wonete ona angĩ arĩa mathimaga tĩri na ithuĩ tumatiko matitũtithio tumeraga o nĩo matwĩraga mwathimĩire last year but one ũkaire muthime tondu nionete maciaro ma guthima tiri na kuheo macokio maramurutira wira koguo twiraga murimi okorwo ni athima tiri ikoria twakwira indo icio ciagari hura thimu unjire ihinde uranyandikire nduhuthira giki na giki na no ni kiaga ne he kindu kingi ingihuthira koguo ni tukorwo tukimafuatirira aingi na aingi ao ona nitho maririkanagia na ningi tondu tukoragwo kuunja field ni tucemanagia nao koguo ni tuhotaga gukorwo tukimenya atiriri o ni arekirio na no ni arokina tugakorwo twina story nyingi cia success agakwira ni ma no kona mundu ucio ni ageire hinya wa guthie na mbere na kurima Madam Sophie ni njui ni muthimite tiri wa Nyeri mugathima tiri wa Kiambu mugathima tiri wa Murang'a na ni murorite kundu kuingi hihi ungitwa gutuhe na percentage ungitwira thiine wa bururi witu wa Kenya ni turonete kuihinda andu mara ona tha icingara gutithiru biu tondu no hingo kurambiririe ukorwo gukiura hihi ungitwira percentage ya tiri witu ungiuga ni kurwara tungiuga ni percent cigana no tuge kurwara kwa mirimu ri ti mingi kiria ikite ni kunoga ya nogire migunda itu ni kuoga yagire uhoti ndire no hoti ucio munene na no njugie atiriri we can even go to around almost 80% ni agite uhoti wa kuhota gutuhe kiria turenda koguo gakora ati mugunda ucio kwaga kabura kanini nduri kindu wiigeire tondu ona moisture kana uigunyuguo mwenyewe nduri ni tondu arimi aingi hindi ria mbura tare murokorire mundu araoire arashibania araiga tiri ugu arautigania aingire ukoraga mundu hindi ya nituga kwiri kindu gitaga conservation agriculture mundu ucio ni mudara kuna onyihu muno wa kugwarania tiri nigetha ndu moisture ya ikuri ndugatinde ukimeka atia ukimi-expose ndigathie muno na riwa koguo tukuga atiriri ati haria turari ni ati matiri maitu makinyite handu ati kungiaga kabura kana tungiaga kuwikira kina ndungihota kurugamirira uturo wa mumera Thank you so much Madam Sophie dede tukorwo tukirikiria oro hanini tugicokereria tukorwo tukimurika bururi witu ni urakorirwo gumirwo ni ngaragu ginya kundu kumwe ta Nyeri kuria mwena wa Embu kundu ginya andu matari mahota ukaigwa nao ni maretia uteithio kuma kuri thirikari gwende tukorwo tukirora ni handu matereire ikinya ni hatwatereire ikinya ithuĩ turi taremi ginya tugikinya ati ni tuguteithiririo na irio kana ni tukwambia gwetha maundu mangi nigetha tukorwo tukihuna wethie na mbere na kwaraniria na ithuĩ kugerera kuri uguo page ni ya Facebook ni Muthingi TV uri thiini wa tafarira ya Murimi Muramati na nie Waitherero wa Njoroge tukorwo tugicokereria uguo ndugathie haraya kwagia mairia o muthenya nyitanira na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie mathũrime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri tukimumenyithia ciĩgiĩ uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-inĩ ma Muthingi TV kihumo gĩa gũtherema. The Healing Jesus campaign is coming to Kenya.
Join evangelist Dag Heward-Mills as he preaches the gospel of salvation with miracles, signs and wonders. The campaign will be held in 2 towns, Tika on the 29th of November to the 1st of December and Nyeri from the 2nd to 4th of December at 4 p.m. each night. There will also be a dynamic gathering for pastors dubbed Identifying Dangerous Enemies Conference during the mornings of the Tika campaign from the 29th of November to the 1st of December. In addition, there will be a pastors conference on the 3rd of December, which is the 2nd day of the Nyeri campaign. For more information and registration, please call the numbers on the screen. +254 792 123 789 or +254 724 049 619. You can also visit the website ideckkenya.org. Kenya will never be the same again after this encounter with the Anointed and His anointing through the Healing Jesus campaign. We will see you. Tuko hapa maeneo ya Kampi Nyasi, sehemu inaitwa Barwesa, county inajulikana kama Baringo, na hapa ni Blessing Child Care Center. Tulikuja hapa mwaka uliopita, tukaona jinsi watoto wanavolala katika bweni. Tukasema we are gonna be back. Leo tumeleta chakula ya watoto, ile sanitary towels kwa wasichana wetu, lakini pia tumekuja na hundi. Wacha tuone vile watareact tukiwapatia a check of 200,000 Kenya shillings. Hawana habari, njoo cheki. Nasikia kufurahi sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Loto. Sasa natangaza ya kwamba within 10 days tunaishi nyumba mzuri ambaye leo tumechengewa na Loto Kenya. Kongoi. Kongoi. Yote ni kwa hisani ya Loto Foundation. All this is possible because you are with us. All this is possible because you are playing Lotto. Twemenyire twina thina mwingi muno, thina ungiahutirio na moko. Uria wabahatikaga kurara nyumba araraga itara. Ringi ugekorwo thiurukiirio ni nyoka maguru, no hau niho twambiririe kuona Ngai. Uhoro wa githomo no akiremire tondu mwana muraikingatwo muthenya. Ona we hitha uthie ringi mwarimu atarakuona kirathi no ari kumenya na kuingate na akahurwo muno ni ndirikana kuri mwarimu wanyu nite nginya guoko. He mutumia ndathire ngikora burotingi akindwara kanitha. Kithingi kihonoka na ngambiriria gutungata kanitha-ini gugitwika ni hoyaga ngoma andu aria marakua kanitha ni wa Viviani mundu ureke kodwo wothe ni wa Viviani ni undu ucio no andituhire muno nginya ngiamba kuona ta gutari Ngai. Ngai anjirire hini ndiri wa maheni na uria njaragia niguo na ni hingagia maundu mari uragerera ti magukunina no ni magutwara hau hangi. Tuko hapa maeneo ya Kampi Nyasi, sehemu inaitwa Barwesa, county inajulikana kama Baringo, na hapa ni Blessing Child Care Center. Tulikuja hapa mwaka uliopita, tukaona jinsi watoto wanavolala katika bweni. Tukasema we are gonna be back. Leo tumeleta chakula ya watoto, ile sanitary towels kwa wasichana wetu, lakini pia tumekuja na hundi. Wacha tuone vile watareact tukiwapatia a check of 200,000 Kenya shillings. Hawana habari, njoo cheki. Nasikia kufurahi sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Loto. Sasa natangaza ya kwamba within 10 days tunaishi nyumba mzuri ambaye leo tumechengewa na Loto Kenya. Kongoi. Kongoi. Yote ni kwa hisani ya Loto Foundation. All this is possible because you are with us. All this is possible because you are playing Lotto.
right mwiroreri wa Muthingi TV ni twakorwo tugicokereria oro ringi turathi na mbere na kwaria ciege maine na urimi kana mehaririria ma urimi na thina wa studio cito twina Madam Sophie Mureithi kuma gwa Crop Nutrition na njirire endaga gwitwo daktari wa udongo kana dagitari wa teri ni tondu aranjira ye nioi mathina maria makoragwo makigomera murimi na gikorwo ni hingo raingira thina wa mutambo karibu sana guko ni kwa Muthingi TV arikio githima gia gutherema ithu tugaga ithue kiria twikaga turi taremi niguka hau yori tugaguthomithia nigetha kiria wahanda ugakorwo ukiona umithio na nitwakorwo tukiaririria ciegie guthima teri nitwoka thiini wa mugunda waku nitwatwaririo wega uria mathimaga teri makuaga teri wao makautwara thiini wa rabu magakwira rita riri ni ukuhanda mbembe rita riri ni ukuhanda macani maku maundu macio mothe nimo Madam Sophie arathi na mbere na gutwira na riu nitwathima teri na nigetha mumera witu ukorwo ugikura to teri tu urafatara ni urafatara mai ni urafatara fertilizer gwenda wambiririe na gutwira hihi ni muthimaga fertilizer thank you muno Waitherero nima ni tuthimaga fertilizer thiini wa lab itu tugaga ni agricultural lab okay ini kana kindu giothe kia ngirigaca ni tuthimaga kugo ni tuthimaga fertilizer nigetha tukamenya atiriri uria yandikitwo ri kana kiria ragwa ina kio ri nima nikio ina kio to ndikwenda murimi amihuthire na ni ndirenda ri ahuthire kiria kirari kinini ri kioneka fertilizer ino icoke korwo ndiri murimi icio ndanateithika ni mbeca ikatia kugo tugaga atiriri no muhaka fertilizer ino ikorwo githimo na ngacokia ngatho ni tondu kambuni nyingiri ithondekaga fertilizer ni cimikaga sure kana ni mahakikishaga before kana hindi fertilizer tathiete kwi murimi ni mamirehaga na tukamithuthuria na twathuthuria tukona nima mugite giki ni percentage ina giki ni kiwango kina niguo kiri niguo kiri kugo fertilizer ona tukindikira murimi nitumenyaga atiriri niguo ugo niguo mandikite kugo kambuni nyingi turutaga na kambuni ciothe tondu ithu tugithima tiriri ithu tutire na product twendagia ithu tutiendagia inyu no guthima ithu ni guthima tuthimaga kugo twathima tukamwira atiriri giki nikio wagirwo kuhuthira no he kambuni ino neno endagia indo iriku withurire kuringanira iragukenia kugo aya nao ri ni tondu ni moyo ni tuthimaga tiriri ni mahakikisha kana ni mamekaga sure ati fertilizer ciao ni twacithuthuria kugo nigetha tukiandikira murimi na ithuo ri ni tuwikiria twandika kugo ni tuthimaga fertilizer no mostly no tureherwo ni murimi na maingi turehagirwo ni aria macithondekaga tuma hau ri he kindu kingi tuthimaga kitagwo mai tondu mai maya tunyuaga ri ni makoragwo na madini tuga ni madini kana tucumbi kana tuga na irio nacio thiini wa kiria tuga chemical composition uria ithondeketwo ni ugukora ina he mai meragwo mena fluoride nene ati unginywa ni matumaga magego maku mekete magaci kugo ona mo ni tuthimaga mai makunywa na murimi kugo mai makunywa we wi hau na mai makunywa kana ni wenjete irima na ni urenda kumenya kana mai maku makunywa ni mega makunywa ri ni tuthimaga ongekorwo wina irima riu na ni urenda kana ni wina mai na ni urenda kurima namo ona mo ni tuthimaga tondu ni ukoraga tiri ungi kindu kiria kiraugiririria ukuria ni mai tondu mai macio mahota gukorwo na cumbi muingi muno koguo ri handu mateithie mumera ugatoria mumera ucio koguo na mai makurima ni tuthimaga ona to mai tuthimaga nginya thumu aya mundu andu aria marathondeka thumu tondu kuri andu marathondeka thumu waita organic manyua ni maraurehe ni mate thumu wakwa ni organic ndirenda munjiri atiriri niki githiini niki kiiguru niki githi kugo ngithi kwenderia murimi uria ri ndamwira atiriri thumu we wakwa ri urakuhe kina kiingi na giki kinini kugo mundu ucio agathie na hinya kauga atiri thumu wakwa ni ndiuthime ni ndiuthimite we na giki kinini wiki nikio kiingi no ikorwo we mwiritwo mugunda waku giki nikio kinini ri kana nikio kirendekana ri kugo thumu wakwa ni wagirire kugo kintu thimaga ni tuthimaga nginya mahuti
mahuti ma bebe ma mboco ma kindu giothe ni tuthimaga mugakuwa mugathie nakio tugathie naguo tugathima tondu thiini wa ti kana thiini wa urimi tugaga mahuti matwiraga what is wrong what kana macokagia kiuria kiu kiuragio what what is your name what no tiri utwiraga why utuheaga gitumi no mahuti maratura geke nikio kiuru kana geke nikio kina thina naguo tiri ugatwira ri ni tondu wondu uyu ni tondu ndiri na geke na geke na geke koguo ni tuthimaga koguo andu ingi ni tumeraga atiriri kana andu aria mararuta wira export tumeraga wathima tiri wekoria twakwira mieri iri githira thima mahuti nigetha tumenye atiriri irio ici ci haha ri turekirire ri ni irakinyira mumera ni irahota kuria koguo twahota control tukamenya atiriri ni tuona ngwataniro ya mumera na tiri ngwataniro no muhaka ikorwo i haha ya tiri na ya mumera tondu mumera no muhaka urie kiria gitiri ni to make sure gike twekira tiri ni kirahota gukinyira mumera koguo ni tuthimaga mahuti nigetha tumenye irio iria twekirire ni iraukinya tondu irio ici ri okorwo ni mbembe ici ri mumenye mbembe ici nicio tuhotaga kuria no tuthia tugaria nicio niguo ongikorwo ndiri na irio iria ciagiriire ona wario nawe igukorwo ni quality ya thi muno na riu kwina kindu gitagwo kwina tiri tuiguaga ni mururu ati ingithie njama ndikika ni gucama kana irio ciumaga cie ndoro kana ni atia mundu amenyaga tiri wake ni mururu ni ndoka no wathimira tiri wakwa no wona ni mururu heno ndu muteithagiriria murimi gucokia tiri ucio wega na hihi ni muteithagiriria murimi kumenya tiri uyu ni mururu tiri uyu ti mururu thiini wa uthimi wa tiri he indo nyingi turoraga na ururu wa tiri ri nigo twitaga soil pH soil pH ni kuga atiriri he haria yagirirwo gukorwo nigetha irio ici ingi ciothe ri cikorwo cikionekana no ingihetia ehere hanini uguo ukoraga he iria ciahingurirwo muno nyingi igatuma kugie na ururu kana ingi ikahingirwo tukauga iho no ne hige koguo mumera witu ndungihota kugucia kana guciria to ne hingire na githungu tuga ni locked they are locked koguo tuga itingikinyirika ciekuo no itingikinyirika koguo ni kuga atiriri ati mteja wa nambari unayetafuta hapatikani kwa sasa labda kuga ni atete thimu ako lakini hapatikani kwa sasa madini ziko ni tondu ni mahingiirwo ni ururu uriko koguo tungithima tiri na kindu gikorwo kindu kimwe kihingicaga arimi muno tondu ni ukoraga arimi aingi tiri wao ringi ni warurire na warura ri athia na mbere gwikira irio nyingi agekira thumu muingi agekira fertilizer nyingi akagura mbegu ya goro maundu maya mothe no agakora bado gutie kindu kurathi na mbere na ringi ni ururu wa tiri koguo ururu ucio wa tiri tungikora kwina ururu wa tiri ri ni twiraga murimi uria gwika kiria gwikira ehe gicoka twitaga lime gikagirwo hindira kwina riua thini wa tiri ungithimwe no ukure kukuragio kahua no ukore ta January na February he kindu he gicoka kia white maitaga manyaganyagia mugunda kiu gitiekagirwo na mitaro ni kunyagio mugunda wothe ukahana white kundu guothe ukahana white uteithagiriria kweheria ururu ucio koguo ri arimi aingi matio ni gicoka giki ni kihuthagirwo migunda ona angi makigwira haha ni gihuthagirwo migunda gikakiumaga ku ni githondekagirwo guku Kenya na kiraithi because it's a Kenyan product na nigio tuga macokio maitu kana tukimuhe report citu cia tiri njiraga arimi wa biorore maundu meri he kindu twitaga soil correction kana guthondeka tiri uguo ni kuga atiriri turamba gucokia tiri u haria wagiriire nigetha kirio gwikira kihuthike
aigere no haha kienda tugakora kindu gitagwo fertilizer program uri ukuhuthira fertilizer no fertilizer ndingi kututira wira utangiamba guthondeka tiri uria tukwirite koguo ni ukoraga haha mbere tukwirite uria ugucokia tiri waku go correct ni guthondeka soil correction ni guthondeka tiri waku hau niho ukoraga tukwirite huthira raimu iyo ni ya gutheria tiri ururu wa tiri hau niho ukoraga tukwirite huthira thumu kiwango giki na after wacoka tugakwira warikia gwikira mayari huthira kiwango giki kia fertilizer na maita maingi fertilizer itu ikoragwo inini kiwango gikoragwo gikinini tondu turamenya atiriri ongikorwo ni weka maya na ni wahingura tiri koguo ici irari hingira itihingurire cia hingurirwo koguo ri ndukuhabu gwikira nyingi koguo ni gutugaga atiri murimi no muhaka amenye kana ni hingiritwo kana ni ndindike nathi tondu kuruzi uria mumera kana tiri witu uruzaga nutrients ri ni either igakuo ni mai hindi ya kuna soil erosion igakuo ni ki ni mai kana igatuika locked up ni soil acidity kana soil pH igakorwo ndiratuma indo icio kana irio icio ikorwo ikimenya ikikinyirika ni mumera undu ucio ungi ni tugaga ni itindikagwo nathi muno ni mai tiri gwiri nta muringiti neguo kana sponge ungia sponge umeke mai-ini uguo ri umeige haha no umeikarire ni gukuhehia tondu rio na mai no ndiraita ungimikira mai mangiri niki gwika ikwambia guita koguo tiri witu ni ta sponge ni ukunyitaga irio no ungithi na mbere kuongerera mai irio icio imwe ri ni gutindikagwo ki na kuuthi igatuika tirakinyirika ni mumera undu ucio ungi ni hindi iria wagetha hindi iria wagetha ri ni waruta mumera ucio niguo urarire nitrogen niguo urarire phosphorus niguo urarire potassium niguo urarire irio icio wagetha wathie nacio niguo undu ucio ungi ringi ni riera taru hindi iria kwina riua ringi nitrogen itu ri ituika nitrate ni yoyagwo ni riera koguo ri igathie uguo niguo turuzaga nutrient citu thiini wa tiri koguo murimi uyu no muhaka tumwire atiriri maya tiri waku ni mururu itaki giki no ugaita hindi na ucokere hindi ino okorwo ni thumu ugwikira kiwango gikiri na kiwango kiu gikirigo then uke fertilizer gwikira fertilizer ino ihinda ria kuhanda ino hindi ya vegetation ino hindi ya mahua uguo niguo tumwiraga tondu no muhaka o irio ici ciothe cirendekana he riria ciendekana tondu ciothe itiendekanaga ihinda riri rimwe he iria yendekanaga muno hindi iria wahanda he iria yendekanaga muno hindi iria raruta mathangu he iria yendekana muno hindi iria raruta mahua koguo ciendeka he iria ciendekanaga no riu arimi matimenyaga yendekaga ni iriku koguo koraga atiri ona o enyewe ri no maratukania tiri uriku tondu kiria kiagirwo kirendekana hindi iria raruta mahua nikio arekira hindi iria arahanda thogoro gathigo igathigo na no ukore ringi murimi ni ahanda ndio kana kuri handu ungitumira fertilizer nginya ukore ni uthukirie tiri waku for example ni riria ndakoraga ndonaga mundu ukihanda mbembe ugekira fertilizer ciani na ikigire gwa thuthua igekirwo fertilizer sikiambiriria kumira uguo hihi kuri kiwango tungikorwo murimi ni ahuthirire fertilizer muno nginya gituika ni athukirie tiri wake ni hakinyaga handu hau tondu ngwirire atiriri arimi ni gutarire koguo menda kindu gitagwo quick fix na ihenya instant koguo ri fertilizer ni njega tondu ituheaga kiria turenda hindi iyo no kiria tageka ndigatuthondekera kindu gitagwo organic matter kana unoru wa tiri ndikakurehera unoru wa tiri tondu ni kwa ikoragwo kutiri ni kwa ihinda inyinyi uguo fertilizer yakwa riria ndekira mbembe ni yaguteithia mbembe no ti yaguteithia tiri okay he kindu titaga structure tiri mombere uria tiri witu uhana uria ukuhota kunyita irio citu uria ukuhota kunyita mai fertilizer ndigatuthondekera koguo ri fertilizer iteithagia kutindika mumera uyu
ikure na ihenya koguo mugunda waku kwa ihinda na nikio turekera fertilizer ya kuhanda ya guteithia miri tugacoka tugekira ya mathangu tugacoka tugekira ya ya mahua nona koguo tutina fertilizer imwe tugwikira irekie no thumu witu uria tuthondekire o tukihanda tugaga ndigwerie ni slow release koguo uthio ukirekagiriria kahora hinde wekira fertilizer itu yakinya hana yathira igacokaga thito tondu thito itu ina kindu ugacoka ugekira ningi ya mathangu yathire yo igacoka thito ikaria kiria githito koguo tugaga atiriri fertilizer ni ya mumera na ningwenda murimi anyite wega fertilizer ni ya mumera nikio twina fertilizer cia mimera itiganite no riria twathondeka thumu ni wa tiri twikagira theini wa tiri na riguo njugire ni thito itu ni fridge itu ni ikumbi ritu koguo ongikorwo ni tukwenda kugia na maciaro no muhaka ikumbi ritu rikorwo na kindu na ringikorwo na kindu o riria ithu tungitikira either guthondeka thumu kana ni wa ng'ombe kana ni wa mburi kana ni wa composting ore woyaga mahuti ukahuti ukabuthia ori ori hota no ni tucoke haria tucokie tiri witu haria wari ni tuthondeke na ndungikara uguo koguo ri tugire atiriri ndungikira uguo weciria ngwambia gwikona amba umenye atiriri ni tiri wakwa wiha uhana tondu rugendo runene rwambagio na ikinya riri rimwe no ndungiambia gutengera ni ukuhuma ambia na ikinya uyurie tiri wakwa wiha riu ni ndoya mbembe yakwa ni ndamihanda ni ndekira fertilizer ni ndekira kiria kirabataranika mai ni uthimeire ni tuona ni mega tuke haha guthima mathangu makwa no nginya mathimo kana kwina ithangu ngirora uguo menye riri ni riega kana kiria gikuite ni kiega mathangu mateithagiririe tia kana fata wa guthima mathangu irio-ini ni uriku fata wa guthima mathangu wa mbere tuthimaga mathangu nigetha tumenye kiria kina thina njugire kitiraga what niki kina thina na mumera witu nigetha utuonie wina gathina ri dariri ciukaga mathangu-ini mathangu-ini ma irio mathangu-ini ni mutwambaga kuona amwe ni tuondaga tukambia gutuika yellow ingi gatuika purple ingi kagia madoa ringi kahana tari kuhia irahirira guku miena-ini iyo ni gukwira atiriri he kindu kiagite na nyenda kwira arimi atiriri ati hindi ri urona mumera waku ukionania dariri cia kwaga kindu ti hindi iyo ni ngaragu ya ihinda iraihu ya mwaka muthiru ni ihinda inene muno koguo tugaga ni severe starvation ni ngaragu ya ihinda kinya yakinya handu ya kwira ndiri koguo ni ngaragu na koguo ri hindi wambia kuona dalili icio magetha maku mambirie kurira o mambiri kura tene ni hario tari wamenya koguo tugaga atiriri hindi ria mumera wambia kuonania dalili cia kuga ndiri na giki niguo ratengerera kina thina ucio twa ihinda ri umite handu haraihu muno na twathe kimera kiu na tigeke kingi ni ngaragu ya ihinda inene nginya igakinya handu riu ikeyonania koguo tuthimaga nigetha tumenye atiriri niki tukuongerera tondu onoko twina fertilizer twikagira guku thiri ni kuri ingi cihuhagirwo koguo nikio tuthimaga mahuti ningire tuthimaga mahuti tukenda kumenya murimu tondu arimi aingi ni mahingicanagia murimu na dalili ya kwaga nutrients kana kwaga irio imwe ni ukora ni rahingicana koguo ri ni wendaga kumenya atiriri weherie nganja ni murimu kana ni ngaragu koguo ri twendaga kumenya ino tugakwira ti murimu kana yo ni ngaragu koguo ni tuthimaga mathangu ni undu wa indo ici igiri na tukienda kuongerera
tukienda kuongerera nigetha tuhote gutindika mumera ucio umane kana nigetha urikie rugendo wega riu ni ithwaya mumera witu niguo cio ni twauhanda tiri witu ni tuthimire mai maitu ni twamathima na watuna ni muthima nginya mai ma kunywa uguo mundu angibatara gukorwo ena githima giake na ni arenda kumenya kana mai maya makwa no nywe no akorwo akimuona no akorwo agitwa nigo tukirikiriria no ukorwo gituhe namba yaku na kuria mundu angimubatara angimukora ni undu wa guthima tiri na guthima indo icio ciothe twakorwo tukiririria muthenya wa umuthi na tugithii na mbere Madam Sophie Ngodokorwo gitwira atiriri kuri handu hagakinya ukore tiri wakwa ni wacokire haria wari kuri hingo tugakinya handu tugere ungara gwithu tutire riu ithu thina no watuthira wege maine na maundu ma tiri no tukinye handu hau if ongikorwo ithu turi aremi ni tugwitikira gwika maundu maria magirire wa mbere twitikire kurora tiri witu ndurakuo ni mai gukuo ni mai kana ura minia tiriri tiri witu ri ni turaumenyerera tondu kwi mundu urari makihururukaini na ndenda kumenya tiri wake kana kuura kani urakuo kana ndurakuo mundu ucio ngikorwo tiri wake wothe uria wina onoru okuo kuo he kindu agakuria kundu kuguo ri twambe tumenye atiriri tiri witu ni tumenyereire ndureka atia ndurakuo ni mai undu ucio ngi tiri witu ri ni turawikira thumu kana ni turawikira organic matter undu ucio ngi tumenye atiriri ni turathiururukia irio citu oko ni kula irio cia muthiuruko tutie kuhanda kindu kimwe tuthiurukie irio citu undu ucio ngi mai nigetha tukorwo atiriri ni turahota gukava tiri witu ati ihinda riria tiri witu nduratigwo wigicengu uguo tugakava crops reke korwo wi ni turawika atia ni turaukava andu aria angi okorwo ti uguo ri wonaga riri mundu agetha arekagiriria ng'ombe ithi tereme na cia terema ri hindu iraterema o ikinya ni kuhihinya rirahihinya riera tuga oxygen kana riera ritu no kuhinywo rirahihinywo kuma thiini wa tiri o ikinya rikahihinya riera na kindu giothe gigwathe gikiaga riera nigiathuka nikio nguririe ati tiri witu ri no unoge na ringi ukue kia tiri nikiaga riera nigiakua tondu ni kuhihinywo kuguo iriera ritu riothe rikahihinywo rikehera aria angi niega na ni wega uguo ni aria turahuthira tutinga kwa kurima hindi irahihinya irathie tindikite no riera ritu rirathirikite ati tiri ucio gathi witu umite ati meri ona wahanda mumera muri ucio ndungikira haha tona guku ni kumuki ni kumufi nona ugu twambe twirore undu ucio ngi nigo nguri uhoro wa conservation agriculture kwaga gutinda tukigarurania tiri turore kana tuhote kuri andu njui mundu arimago haria arahanda ugaikia mbegu no tiri ucio na kwina riua ungi unyito gweherie mahuti unyite uguo uhihinya umaga nginya mai tondu uiguria wiho ndawo exposite kuguo ni tukore tu embrace maundu maingi turime riria kwagiriire tuharirie mugunda riria wagiriire tugure mbegu iria yagiriire kuguo ni turikora tiri witu ni wacoka haria wagiriire ongikorwo ni tugwitikira kuoya tiri we muoyo tugitige kuoya tiri tari kindu gikuo no tumenye tiri ukoragwo muoyo ni tondu guo ni guo urugamirire miturire itu ya nyamu ona tuindo turia tuothe tukoragwo thiini kuguo ri ni kuga atiriri ati tungioya tiri we muoyo tungioya tiri witu we muoyo ni kuga ati ni tukumenyerera kiria kihitagiria rimi ni gwiciria tiri nduri muoyo ni ta kindu gikuo ni to ni tiri na nduraria no tiri no ngurie ni waragia
tĩri nĩ waragia koguo tuoye wĩ kĩndũ kĩmwe. Thank you so much madam. Na mbere ya tuthiĩte harĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ gwenda ũkorwo ũkĩnjĩra kwĩna ũguo mũrĩmi abatiĩ kũrĩma rĩrĩa arenda kũhanda, ndũbatiĩ ũrĩme ũtige mũgũnda kiumia kĩmwe, ndũnjuga andũ mauga nĩ ihinda rĩa gũcimba ngacoka ngahe tĩri ũcio kana mũgũnda ũcio a whole week kana a whole 2 weeks nĩgetha rĩu ningĩ ngoka kũhanda. Ũguo nĩ kuga tĩri already nĩ ũkorwo wĩitĩte maĩ rĩrĩa wa expose. Tugaga atĩrĩrĩ he hĩndĩ tũngĩ ũcimbũrania nĩ tondũ he kĩndũ tugaga tũgĩtaga hard pan nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo haha ũguo thĩ nĩ homũ mũno mĩritũ ndĩrenda gwĩka atĩa mĩritũ ndĩhota gũtonya na thĩ koguo nĩ tũrĩmwe nĩ tũcimbũranagia no nĩ tugaga atĩrĩrĩ tugerie kũnyihia gũthumbũra tĩri witũ mũno tũnyihie na rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgwĩka ũguo no nĩ tũnyihie kũthumbũra rĩrĩa utagirire koguo twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ ũngĩkorwo mbura nĩ ũmĩetereire tondũ njĩraga andũ ũndũ ũmwe thumu wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩrwo mweri ũmwe mbere ũhandĩte koguo thumu ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũu na ũhumbĩrĩte ndũkawanĩke ũhumbĩre na tĩri kana nĩ ũhumbĩrwo na tĩri nĩ kana okorwo nĩ ũkũhota nĩgetha rĩrĩa wata kũhanda rĩ ũtukanie wega na tĩri ũhumbĩrwo tondũ njugire atĩrĩrĩ ũrekagĩrĩria kahora koguo niĩ ndĩrenda atĩrĩ ũkĩhanda nĩ wambĩtie gwĩka atĩa kũrekereria atĩ ona rĩrĩa ũngĩaga fertilizer ya kũhanda wahanda nĩ irakora irio kũndũ kũu koguo twĩraga atĩrĩ thumu ũcio nĩ wĩkĩrwo mbere ta mweri ũmwe mbere ya kuhanda nigetha wiki atia andu ingi ni mowe ungikira thumu utari muhiu ucoke indo iria tuthamagia tuma kwina thari tukarehe ungiwikira hau thumu ucio ni urahia ucinaga nginya kiria wahanda ona kio gikahuthothanirio hau koguo no twikoreho na tucoke hau. Wow, thank you so much Madam Sophie Mureithi kuma koregwo wa crop nutrition na gitwirire tumwite ndagitari wa tĩri na tugithiaga na mbere ndagitari witũ ri rĩrĩa tukorwo tukirora kaundu kamwe karathi na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gũkoretwo kwĩna ng'aragu na ndiyo niki gitumite tukinye handu atiri bururi witu atiri tukwambia kuhoya irio ati wewe Nyeri ukimenyaga uria tugaga Nyeri nikuo kuraga Nyeri nikuo kwena tiri mwega na ni ukinyire handu wakoro nduri na gya kuria hihi ungiambiriria na gutwira niki gicungiriirie ati gukorwo murimi onake ararima na ndarona gya kuria ati thaici ndahanda thutha wa ringi tukiuga ni gukinyiriria next year March ndire na kindu. Nĩ maũndũ maingĩ macũngĩrĩirie tondũ rĩera nĩ rĩcenjetie tondũ he hĩrĩa twamenyaga tene atĩ mweri ũno kana thikũ ĩno no mũhaka kũriura no ũgakora thikũ icio nĩ irahĩtũka na igathianga gũtarĩ kwaura na mweri ũgathira no ũngĩ harĩa twerĩgĩrĩire no kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ũguo ĩratũthomithia atĩrĩrĩ ati nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kaũndũ kana ũndũ ũtiganu gũkĩra na ũndũire ũrĩa tũĩ koguo tarũ nĩ tũraurĩirwo nĩ mbura na nĩ tũrathi wiki igĩrĩ mbura ĩno ĩrathire kũ rĩngĩ nĩ ĩrakĩteithirie mĩgũnda no nyingĩ rĩ ĩrathire bara ta maria marathiĩ marũĩ korwo no tũhote kumbatĩria ũndũ tũngĩhota kũgetha maĩ maitũ ona kana nĩ thirikari itũ kana nginya nĩ cia kaunti iteithĩrĩrie arĩmi kũmenya ũrĩa marĩhotaga kũgetha maĩ maya matige kũra tũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ng'aragu nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maĩ mũndũ ũyũ nĩ akũhota kũrĩma kwĩ mbura na gũtarĩ mbura na kwĩna mbura koguo nĩ kuongerera rĩongagĩrĩra harĩa no hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbura rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ gweterera aretera atũraga arorete igũrũ mbura ĩgoka rĩ koguo ndarĩ na makũrĩma na ndarĩ na makũnyua koguo gwetha marĩkũ makũnyua nĩgetha wĩatũ
atũre kũrĩma gũkage thutha kugaga thutha kuguo nĩkĩo niĩ ndiugaga atĩrĩrĩ omo tũkĩhotaga gũteithia arĩmi ona tũgĩteithagia tĩri witũ nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna maciaro arĩmi nĩ mateithĩrĩrio ũrĩa mangĩhota gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ arahota gũkorwo agĩitĩrĩria tũboga twake twĩrĩ tũtatũ maĩ mũndũ ũyũ ng'aragu nĩ ndakanda gũkorwo nayo na ithuothe andũ othe marauga ũhoro wa harvesting water ũngĩũria minister wa maĩ na maũndũ ma ũrĩmi mũndũ gwĩtwo Alice ũngĩmũria ngĩkwĩra ũhoro wa kũgetha maĩ no sofa mbura ĩyo yurĩte niĩ ndionete andũ marana ũngĩtara mbura ĩrĩa yuraga mostly thĩinĩ wa mabarabara-inĩ maitũ nĩ maria maingĩ mũno makoragwo magĩkuo hihi next year ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũgakorwo o tũkĩrĩra nĩ tondũ wa ng'aragu tondũ andũ matiakorirwo makĩgetha maĩ no reke tũkĩhope thirikari itũ nĩ gũkorwo ĩgĩka ũguo na tondũ ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ Madam Sophie ndenda wambe gũkorwo ũgĩtwĩra kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgĩmaine na ũhoro wa GMO hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩta Madam Sophie ko nĩ kaũndũ nĩ kũranyitana hani tondũ nĩ tũrakĩrirwo tũmĩgekĩre list thĩinĩ wa list ya indo iria no ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe nĩ wendaga ũthuthuria na nĩ ndĩta mũndũ thĩinĩ wa ũngirigaca kana thĩinĩ wa ũrĩmi ndino kwĩyũria ngĩũria atĩrĩrĩ kana nĩ tũ exhaustete option ciothe tugakinya hau niĩ hakwa nĩguo ingĩyũria tondũ nĩ tũhotithĩtie arĩmi aitũ kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire tondũ andũ a mbere niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ ng'aragu ĩno twĩnayo tondũ tũtirahotete gũkorwo twĩna cia kwĩigĩra magetha maku nĩ tondũ tũrakoretwo gũkombo-inĩ wa kũhũthĩra fertilizer nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ ũhoro wa fertilizer ĩgathiĩ igũrũ na nĩ bei ĩgathiĩ igũrũ na ũcio nĩ ũndũ tũtangĩhota gũcontrol tondũ okorwo tũtingĩhota gũcontrol ũndũ ũcio rĩ arĩmi nĩ tũmahete option na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ arĩmi rekei tũhote gũthondeka tĩri witũ nĩ tũthondeke ithumu tũhote kĩrĩa tũheagwo nĩ fertilizer rĩ tũgakĩona kuma na indo iria tũngĩhota tũ improvise koguo tũthondeke thumu tũcokie ũnoru wa tĩri witũ tũhote gũkũria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgethei maĩ twagetha maĩ rĩ tũtikarie ũhoro wa ng'aragu tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ tũraugire ũguo nĩ tondũ tũtirarĩ na irio no korwo nĩ tũrarĩ na ũndũ andũ magethete maĩ atĩ nĩ marahota kũrĩma hĩndĩ kwĩna mbura na gũtarĩ tũtingĩraria ũhoro wa ng'aragu koguo nĩ tũngĩrahota gũkorwo atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa tugaga nĩo hub ya ngirigaca nĩ tũgũ support andũ magethe maĩ tũhote kũrĩma koguo nĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ thuthuria na nĩ ũkwenda ũthuthuria na ũrorwo na njĩra ya mwanya mũno nĩ tondũ tũtikinyĩte hau atĩ tuga we are badly off kĩrĩa tũkwenda can we manage what we have no tũmbe tũmanage kĩrĩa tũcoke tũkinye tuge atĩrĩrĩ nĩ twaremwo nĩ tũgeretie gũkarĩma niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrore tĩri tũcokie tĩri harĩa ũragĩrĩire nĩ tũcoke tũmenye mbura ĩno itũ ĩrora nĩkĩ no tũhote gũteithia arĩmi kũgetha maĩ magetha maĩ niĩ ndanacio ona nĩ ibe nacio no twaga ithuothe nĩ twahũta na ũguo ũrenda kũnjĩra tũngĩmũrĩka tĩri witũ tũrore thĩna wa tĩri witũ tũthondeke tĩri witũ kũrĩa ũrwarĩte tũcoke tũgethe maĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkinya nginya gũkorwo GMO icio ona tũtiraciarĩrĩria ona tũtiracibatara he mawoni makwa no njuge no tũkorwo tũthiĩte makinya maraihu mũno tũngĩgakinya hau tondũ tũrakinya kuga ũhoro wa GMO tondũ tũtirĩ nacio no tũngĩanjia haha tĩri witũ maĩ andũ aitũ nĩ mahũna tondũ ona kwĩrĩkĩra kana ũkiuga atĩrĩ atĩ Ngai akumbatũraga guoko gwake kĩrĩa gĩothe muoyo gĩkahũna tũkumbatũrei
tiri witu na mai na nitukuhuna. Amen. Thank you so much, Madam Sophie. Na mbere yo heanite namba yaku ya thimu mbere ya wirite murimi ungigubatara na mundu othe ungibatara kwaria nawe haria angigukora kana page cianyu cia Facebook na kuria guothe muri ngwenda ukorwo ukihe murimi ciugo ciaku cia mwisho makiria murimi ucio rehaririria riu ni hingo kuraura riu andu maraikarite uguo maikarite thi metereire mbura niguo mambie kurima riu January niro makambia kuhanda riria mbura etigire tamaririe murimi jugaga ni nyuara atakwa tondu tuturanagia na inywe no ni njiraga arimi ni nyendaga undu umwe twaranirie nigetha ithu tuhiganie na ndimira mujinga kirevuka si mwelevu atakuwa mashakani lakini welevu utakuwa wengi nikuga umuthe ni rucio ni gatuitwa riega ukira riri uratuiteira kugo njira murimi atiriri urimi ndwendaga haraka na ndwendaga marakara haitaki makasiriko kugo murimi ni turore tiri witu torora tiri witu ri twaumenya kana we menya ni ukumenya hari ukwanjia na tutie guthie na mururumo ati toni roigure giki nikio kina besha kana nikio kina gio ugatengerera aingi amo kana aingi anyu turekora twambie kurima gatiri karia gaitu gatarutaga mbembe haha ni kora igereire makiria ya besha nyingi ugakora ati nwathie hathara kugo turaga murimi atiriri reke guthima tiri ni besha nyinyi muno no ikuhonokia gukorwo ati ndona huthira besha cia kuria utagirire kugo tugaga atiriri oria icembe ni a tool of farming. Okay. Soil analysis is a tool. Guthima tiri ni a tool. Yagirwo gukorwo hari iguru tondu icembe winario ugikinya kuga kinya haria ni kurima soil analysis igakoragwo a tool on your table. Niguo ndu wa mbere uria murimi wothe abati gukorwo agika na riu ni tondu ni ndirenda guthimirwo tiri wakwa Madam Sophie ni atia ni haingi muona ni kiingika tiri wakwa ndoire naguo angiona wao maraiguira ha ni uthimagwo tamaririo mere haria mangikorwo magikuona kana uria mangikinyirwo ni services cianyu ithui crop nutrition laboratory services tuitaga home of soil daktari wa udongo labu citu cikoragwo Rimuru opposite Rimuru Dairy niho tukoragwo na labu nene muno iria isavaga the East Africa yothe Nigeria ginya Rwanda na nitukoragwo twina andu makoragwo me field aria mokaga kuoya sample toni thitu musteri ni thitu yogira tiri witu na ugienda guthimirwo tiri ni undu wa raithi muno tondu he mundu wi hau hakuhi nawe no na beno kuhura na na beno ni yakwa ni 0724 74 32 38 ni gushokera ni 0724 74 32 38 na ni nyenda tukananiria na murimi ogikorwo mwina gikundi ogikorwo ni organization ni mukwenda kuhumenya horo wa tiri ni njukaga na gaturini arimi nigetha tukahota kumenya tutaukwo undu uria tureka ni atia ono thiete guthima tiri ore mundu eragwo tiri ono ukirwo thie labu ni utaragirio kira kiratumwo thie labu na ni twenda kumenya twirane urathie labu ni undu wo tiri waku ratwonio ni tondu urenda kurima giki kugo ni tukaga na tukage na training cia arimi na tukamuthomithia kugo no uhurire thimu tuikare thi twaranirie nigetha tukote ukinyukania nawe kugo twi haha tuteithanie moto itu thini wa crop nutrition tugatiriri ati you grow more with less ukurie nyingi na nini kugo magetha maku makorwo me marigoro muno no huthirite kindu kinini iyo niyo tukorwo na moto itu ati grow more with less. Thank you so much, Madam Sophie. Mwaneki ni tondu wa mathaa maku ni tondu wa ukorwo gitrain murimi witu muthenya wa umuthe na ndio kana mwina page ya Facebook kana hihi no namba ya thimu mundu angikorwo akimukinyira nayo
thini wa Facebook tuitaga Cropnut AG or AG. Okay. Thank you so much. Niye gucokeria ngatho we mwiroreri wa Muthingi TV ni tondu okorwo kinyitanira nani muthenya wa omothe kumoriria cihandire hari ogwo thenyanya cia miaraho. Thank you so much we wakorwo giturorera kuri ogwo page ni ya Facebook ni Muthingi TV na turathi na mbere na ukwira ate urimi niguo kindu giothe tugaga ati to mawira maya mangi ma ofici mundu angikorwo agitengerera kana maya mangi andu makinyagira ona urimi no ukorwo ugikuhe besha cia kuigana na ugwo nyitanagira nani thiine wa tafarira ya Murimi Muramati na Madam Sophie ni akorwo gituhe namba yake 0724743238 ugenda gukorwo ukiaraniria nake gakodithiria mahinda mega nie njitagwo Waitherero wa Njoroge nginya riria tugacemania muthenya wa rucio. Kwagia mairia o muthenya nyitanira na ithue mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini ro hamwe na nja ya bururi tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira nanie Wangari wa Njoroge nanie Kariuki wa Duati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV kihumo ya gutherema. The Healing Jesus campaign is coming to Kenya. Join evangelist Dag Heward-Mills as he preaches the gospel of salvation with miracles, signs and wonders. The campaign will be held in 2 towns, Tika on the 29th of November to the 1st of December and Nyeri from the 2nd to 4th of December at 4 p.m. each night. There will also be a dynamic gathering for pastors dubbed Identifying Dangerous Enemies Conference during the mornings of the Tika campaign from the 29th of November to the 1st of December. In addition, there will be a pastors conference on the 3rd of December, which is the 2nd day of the Nyeri campaign. For more information and registration, please call the numbers on the screen. +254 792 123 789 or +254 724 049 619. You can also visit the website ideckenya.org. Kenya will never be the same again after this encounter with the Anointed and His anointing through the Healing Jesus campaign. We will see. Twemenyire twina thina mwingi muno thina ungiahutirio na moko uria wabahatikaga kurara nyumba araraga itara ringi ugekorwo thiurukiirio ni nyoka maguru no hau niho twambiririe kuona Ngai uhoro wa githomo no akiremire tondu mwana muraikingatwo muthenya ona we hitha uthie ringi mwarimu atarakuona kirathi no ari kumenya na kuingate na akahurwo muno ni ndirikana kuri mwarimu wanyu nite nginya guoko he mutumia ndathire ngikora burotingi akindwara kanitha kithingi kihonoka na ngambiriria gutungata kanitha-ini gugituika ni hoyaga ngoma andu aria marakua kanitha ni wa Viviani mundu urekika undu wothe ni wa Viviani ni undu ucio ni wandituhire muno nginya ngiamba kuona ta gutari Ngai Ngai anjirire hini ndiri wa maheni na uria njaragia niguo na ni hingagia maundu maria uragerera ti magukunina no ni magutwara hau hangi. Tuko hapa maeneo ya Kampi Nyasi, sehemu inaitwa Barwesa, kaunti inajulikana kama Baringo, na hapa ni Blessing Child Care Center. Tulikuja hapa mwaka uliopita, tukaona jinsi watoto wanavolala katika bweni. Tukasema we are gonna be back. Leo tumeleta chakula ya watoto, ile sanitary towels kwa wasichana wetu, lakini pia
tumekuja na hundi. Wacha tuone vile wata react tukiwapatia a check of 200,000 Kenya shillings. Hawana habari, njoo cheki. Nasikia kufurahi sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Loto. Sasa natangaza ya kwamba within 10 days tunaishi nyumba mzuri ambaye leo tumechengewa na Loto Kenya. Kongoi. Kongoi. Yote ni kwa hisani ya Loto Foundation. All this is possible because you are with us. All this is possible because you are playing Lotto. Inya
Ngai yo gutwaraga kurute